Nidako gaithia muno muno makiria muru na mwari waithe witu haria hothe ore thainie wa mwathani witu Jesu Kristo gaithika ni ndi mwega na ni honoketwe ni Kristo wa ngai na ni ndirarwa barera njega ya witikio na nigetha ngakinya matuini ngai witu ahotithie thainie wari twa Jesu. Eno ni ministry ya Joel Barton kana ni ministry ya pastor Joel Barton ministry na tuiguku thiini wa channel ya YouTube na korea kwa Facebook ya Pastor Joel Ministry na ngai witu arokurathima we witikirite ku subscribe na we witikirite ku follow na nigetha tukoragwo tukiumaniriria mahinda maria ngai witu atuhe kamweke twakomana gikaro-ini ta giki kana mahinda-ini ta maya tukomaniriria uhoro-ini wa guthii matu-ini nake ngai witu akamukira ugoci na ngatho ritwa ria Jehova ngai rirogocwo. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa iheo iria ngai witũ atũhete kana ũhoro wa kũmenyerera kĩheo nĩ tondũ o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo nĩ ngai na gũtirĩ mũndũ wokire thĩ atarĩ na ũndũ ũrĩa ngai amwĩkĩrire thĩinĩ wake na okorwo ũndũ ũyũ ũndũ ũrĩa wekĩrirwo nĩ mwathani thĩinĩ waku nĩ wega ũtuĩrie na ũmenye kĩrĩa ngai witũ ekĩrire thĩinĩ waku ũtanaciarwo ũrĩ o nda ya maitũguo nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ ngai na ũmũthĩ ndĩraigua roho mũtheru wa ngai akĩndeithia twarie ũhoro wa kũmenyerera iheo iria ngai witũ atũhete kana twarie ũhoro wa kũmenyerera kĩheo kĩu ngai witũ akũhete nĩ tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ mũno makĩria makoretwo mena iheo cia goro na andũ acio magacoka makairĩria andũ acio magacoka magakorwo matironeka rĩngĩ andũ acio magacoka magakorwo nĩ mathiĩ na matiraiguĩka na hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ kũrĩ maũndũ ngai amakanirie gwĩka makĩaga kũigua mũgambo wa ngai nĩ harĩ rwĩmbo tũinaga rũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa roho mũtheru rwĩtagwo mũgambo wa ngai nĩ wateithirie Nuhu waigua mũgambo ta Nuhu wĩrire ngai mũgambo wa ngai wateithirie Nuhu kwoguo waigua mũgambo wa ngai ta Nuhu ũmwĩrire nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Nuhu erirwo akethabĩra nĩ Jehova na Nuhu agĩathĩkĩra mũgambo ũcio wa gwaka thabina anokorwo thabina nĩ yoire ihinda rĩarĩ inene mũno tondũ nĩ yoirio mĩaka igana rĩa 20 nĩgetha yũke ĩkĩrĩka no nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩguo kĩa maĩ gĩokire Nuhu na andũ ake matianinirwo nĩ mũiyũro ũcio no andũ arĩa maremeire ngai andũ arĩa magire kũigua ciugo iria ngai arĩtie na kanua ka Nuhu ndungata yake andũ acio mũiyũro woka nĩ wamameririe na thĩ wa hĩndĩ ĩyo ĩkĩninwo na maĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra uge wa Jehova Ngai nĩ ũndũ ũcio na nĩgetha ndũkae gũkorwo nĩ gwĩkora hihi ihinda-inĩ rĩta rĩu rĩa gũkorwo kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩgĩkuirĩria kana nĩgĩgũkweherera na wage kuoneka rĩngĩ nĩ wega twarie mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka nĩgetha tũmenyerere iheo iria ngai witũ atũhete ũhoro-inĩ wa ũtungata na ndĩrarĩria andũ othe andũ arĩa matungataga ngai o harĩa ũtungatagĩra ngai ũrĩ na kĩheo kĩrĩa ngai akũhete ũmenye wĩ maũndũ ũngĩka kĩheo kĩu ũkĩũrage nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka kĩheo kĩu ũkĩũrage na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũthome maandĩko ma ngai ũmũthĩ tũrahũthĩra rũthiomi rwa gĩkũyũ na ndĩrenda tũthome maandĩko ma ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri ngwĩciria na gĩthũngũ nĩ Judges na gĩthwaĩri nĩ ibuku rĩa Waamuzi na tũgũthoma atirĩrĩri bũrũri 10:3 na tũkwanjia kamũhari ga kerĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratũruta mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ tũgũthoma na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Dani na aketagwo Manoa na mũka arĩ thata ndaciaraga nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we ũtũire wĩ thata na ndũciaraga no rĩu nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgũciara kahĩĩ na tondũ ũcio ndagũthaitha ndĩrenda ũthikĩrĩrie ciugo ici irerwo mũtumia ũyũ wa Manoa ũyũ nĩ mũraika wa Ngai ũramwĩra ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke ũngĩgua mũndũ akĩrwo ndũgacoke nĩ ũndũ areka ũngĩigua mũgambo wa Ngai wakwĩra ndũgacoke nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩka na rĩu rĩ mũtumia wa Manoa arerwo atĩrĩrĩ nĩ mũraika wa Jehova Ngai ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ
ona kimwe kiruru kingituma mundu aliwo na ndugacoke kuria kindu kimugiro ni undu ni ukugia ihu uciare kahi na gatikahutio na rwenji mutwe ni undu kana kau gagatuika munathiri wa muriirwo ngai gwata hindi iria gakoima nda ya nyina na niko gakambiriria kuhonokia Isiraeli kamarute moko-ini ma Afilisti. Niko gakambiriria kuhonokia Isiraeli kamarute moko-ini ma Afilisti. Haha niko gakambiriria kumahonokia. Isiraeli nimekire maundu monaguo mari moru ni Jehova. Nimathire na mugaru, nimathire mugaru na kirira kia watho wa Jehova Ngai wao gia kurumirirwo na matuiro make macira makieherera njira ya Jehova amathite mathiage nayo na hendira meherire njira ini yo Jehova amathite mathiage na magika maundu maria monagu ni Ngai mari moru Jehova Ngai akimarekereria miaka 40 mokoini ma Afilisti uguo kihinda kia miaka 40 Isiraeli aturaga ahuragwo ni mufilisti atari mundu ungimuteithia onginya hendira Jehova onire ari wega riu guciarwo kamona thiri guciarwo mundu nge mweru guciarwo kiruka kingi kira gi kuhota kuhonokia Isiraeli moko-ini ma mufilisti ritwa ra Jehova Ngai rirogocwo nake mundu wanja ucio agigithie akihe muthuriwe uhoro ucio akiuga atiri he mundu wa Ngai ukite hari nie na muhianira wake ugutarie ta wa muraika wa Ngai na oima wa kumakania muno ndamuria kwao orake ndana njira uria etagwo no anjirire u atiriri ni ukugia ihu na ni uguciara kahi tondu ucio ndugacoke kunywa ndibei riu ona mutumia wa Manoa aratiriri aratariria muthuri wake ndeto iria heirwo na ni waigua aracicokera wega muno urierirwo atiriri ni ukugia ihu na ni uguciara kahi tondu ucio ndugacoke kunywa ndibei kana kindu ona kimwe kiruru kingituma mundu ariwo kana ndugacoke kuria kindu ona ki kiri mugiro ni undu kana kau gagatuika munathiri wa muriirwo Ngai gwata hindi iria gakoima nda ya nyina o nginya hindi iria gagakua icio nicio ciugo cia Ngai hĩndĩ ĩyo Manoa agĩthaitha Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ wee Jehova ndagũthaitha ũreke mũndũ ũcio wa Ngai ũrareketie oke harĩ ithuĩ rĩngĩ oke harĩ ithuĩ rĩngĩ nĩguo atũmenyithie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana kau gaciarwo nake Ngai agĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩu rĩa Manoa nake mũraika ũcio wa Ngai agĩcoka agĩthiĩ akiumĩrĩra mũndũ wa nja ũcio hĩndĩ ya kerĩ aikarĩte thĩ mũgũnda no Manoa mũthuriwe ndarĩ hamwe nake nake mũndũ wa nja ũcio agĩteng'era ahiũhĩte akĩhe mũthuriwe ũhoro ũcio akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wokĩte kũrĩ niĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ acokete kũnyumĩrĩra rĩngĩ nake Manoa agĩgĩũkĩra akĩrũmĩrĩra mũka agĩkinya harĩ mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ we nĩwe mũndũ ũrĩa waririe na mũndũ wa nja ũyũ nake akiuga atĩrĩ ĩ nĩ niĩ Manoa akĩmwĩra atĩrĩ ũhoro ũcio woigire ũrokĩhingio kana kau-rĩ gagatuĩka mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ hihi onaguo wĩra ũrĩa gakarutaga-rĩ nĩ ũrĩkũ hihi nake mũraika wa Jehova agĩkĩra Manoa atĩrĩ mũndũ wa nja ũcio nĩ amenyagĩrĩre maũndũ mothe marĩa ndamwathire ekage tũgũkinyia hau nake mũraika ũcio akĩra Manoa atĩrĩ mũndũ wa nja ũcio nĩ amenyagĩrĩre maũndũ mothe marĩa ndamwathire ekage gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njarie ũhoro wa kĩheo nĩ tondũ mũciĩ wa Manoa nĩ ũgũciarwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ mũciĩ wa Manoa thutha wa mũtumia wake gũkorwo ethata nĩ ũgũciarwo kĩheo kĩa goro nĩ gũgũka mũnathiri wa Ngai
wa kuhonokania ahonokie Isiraeli ritwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ, na nĩ ndĩronaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ wa ma mũno, tondũ ciugo iria Jehova arĩtie ndagarũrũkaga. Ciugo iria Jehova arĩtie na kanua gake ndacenjagia, mũndũ wa thĩ nĩwe ũcenjagia. Na ciugo iria ciakorire mũtumia Manoa o rita rĩa mbere kũgerera kanua-inĩ ka mũraika wa Jehova Ngai, ciamwĩrire ndagũthaitha ũmenyerere mũno ndũkanacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, na ndũkanacoke kũrĩa indo iria ingĩtũma ũthahe. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na kĩheo kĩa goro mũno makĩria, na ũngĩthiĩ na mbere na kũnyua ndibei, kĩrĩa gĩkoima thĩinĩ waku nĩ gĩkoima. Okay, no ũkorwo hihi nĩ gĩgakiuma, no gĩkoima kĩrĩ kĩndũ hafifu, na muoroto wa Ngai wa kĩndũ kĩu nĩgetha gĩciarwo nĩ ũgakorwo ũtakinyanĩire. Arogocwo Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩheo kĩu ũhetwo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũngĩka ũrage kĩheo. Nĩ kũrĩ na njĩra ũngĩthiĩ nacio mũkũhei wa kĩheo arigwo nĩ gĩtumi gĩakĩo, kana we mwene wage kũhingia muoroto wa Ngai na kĩheo kĩu Jehova Ngai wa matuinĩ akũhete. Nĩtwara Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩ tondũ Manoa okĩte nĩgetha ahonokie Isiraeli. Manoa okĩte nĩgetha ahonokie Isiraeli thutha wa kũhũrwo nĩ Afilisti mĩaka 40. No gũkorwo Jehova we akũhete kĩheo nĩgetha gĩgatuĩka njĩra ya kwanyu mũciĩ. No gũkorwo Jehova akũhete kĩheo kĩa ũini nĩgetha ũgatuĩka tawa wa kwanyu mũciĩ. No gũkorwo we nĩwe Jehova atuĩte atĩ we nĩwe ũkũhonokia nyũmba ya thoguo mathĩna-inĩ marĩa makoretwo makĩmagerera. Ta kĩone Josefu. Josefu aheo kĩheo kĩa woni wa iroto. Na kĩheo gĩkĩ kĩa Josefu gĩkĩ nĩkĩo gĩacokire kũhonokia nyũmba ya ithe ũhoro-inĩ wa ng'aragu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri. No nĩ atĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ wa Josefu, tondũ Jusufu nĩ emenyire. Niĩ ndiũĩ kana we nĩ wĩũĩ atĩ wĩ maũndũ ũtabatiĩ gwĩka, atĩ wĩ mĩario ũtabatiĩ kwaria, atĩ wĩ cikaro ũtabatiĩ gũikara, atĩ wĩ irio ũtabatiĩ kũrĩa, tondũ no ciũrage kĩheo kĩu Jehova Ngai akũhete. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu emenyire, ona erirĩrio nĩ mũka wa Potifaru mũnene wake, amwĩrire thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ kana indo iria hetwo gũkũ ciothe imoko-inĩ makwa, na mwathi wakwa kĩndũ kĩrĩa atanjĩtĩkĩtie nowe, na kando na ũguo ndingĩka ũndũ wa ũkĩguo njĩhie Ngai wakwa. Tathikĩrĩria ciugo icio, ndingĩka ũndũ wa ũrimũ ta ũũ njĩhie Ngai wakwa. Nĩ ũrĩ wekora hali-inĩ cia mĩthemba ĩyo? Nĩ ũrĩ wekora mũndũ wa Ngai hali-inĩ cia mĩthemba ĩyo ũkaneana kĩheo? Nĩ ũrĩ wekora Shaitani nĩ agũtindĩkĩrĩirie maũndũ-inĩ marĩa mangĩtũma kĩheo gĩaku gĩkue? Nĩ andũ aigana tuonete mũthenya wa ũmũthĩ iheo ciao ikuĩte? Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na njĩra icio marathiĩ nacio, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa maragerera tũcĩra tũu maragerera, thamiri yao no ĩramakania. Roho mũtheru wa Ngai no aramera tiga gũthiĩ na njĩra ĩyo. Mũtumia wa Manoa erirwo ndũkanacoke kũnyua ndibei, tondũ nĩ anyuaga ndibei. Arĩ mũndũ mũkamũrĩu, nĩ anyuaga indo ndũrũ. Na nĩkĩo mũraika wa Ngai aramwĩra ũndũ wa mbere, ndũkanacoke kũrĩa indo ndũrũ, ndũkanacoke kũnyua ndibei, ndũkanacoke kũnyua kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, nĩgetha ũmenyerere mũnaziri ũyũ ũroka, nĩgetha ũmenyerere kĩheo gĩkĩ ũroka. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩgetha ũhote kũmenyerera kĩheo gĩkĩ ũhetwo. Nĩ tuonete ahunjia mambĩrĩrie wega, ũmũthĩ matirĩ kuo. Nĩ tuonete aini mambĩrĩrie marĩ very humble, mũini agakorwo we humble, mũini agakorwo we humble. Tigoguo mũroiga maine kana matikaine, nĩ maine kana matikaine, no ũhoro wa Ngai ndũgacenjia. Aidha mũine kana mwage kũina, kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra kĩrĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ cikaro ũtabatiĩ gũikara we mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ matũra kana nĩ kũrĩ kũndũ ũtabatiĩ gũtwara kĩheo kĩu gĩaku. Mwathani Ngai arogocwo.
ni kuri cikara utabati guikara tondu kuri cikara ugeikara cianjie kugucia kiheo kiu giaku cianjie gukinyonya na gukiuraga kiheo kiu ni ndirenda kwariria mundu uria uhetwo kiheo kana mundu uria uraigua thiinie wake ena kiheo menyerera muno kiheo kiu Jehova Ngai akuhete tondu kwaya gukorwo kiu nikio gigakumiriria njira ya rumiriro kwaya gukorwo kiheo kiu nikio gigagutemera njira ya rumiriro kwaya gukorwo kiheo kiu Jehova akuhete waikara ta watho wa Ngai na waikara ta kirira kia Jehova uria giathanite na warika kumenyerera mathani ma Ngai na watho uria agukanitie ndugeke wetuika mundu wa gwituiria na kwimenya kwaya gukorwo kiheo kiu nikio gikaruta famili yanyu mathire ni mare mare thaini wayo ona we mwene na ciana cianyu na kana we mwene na muturire waku kwa gukorwo kiheo kiu nikio gigatuma umenyeke thaini wa the yothe warekia gukimenyerera ri twaria mwathani Ngai rirogocwo nundu ucio murata wa Ngai mutumia wa Manoa nero wimenyerere muno ona ni rogu gukwira ndaguthaitha wimenyerere muno ndukorage kiheo kiu Ngai witu akuhete ndugeke undu ungituma kiheo kiu gikue ndukarie irio iria ingituma kiheo kiu gikue mwathani Ngai arogocwo heru buto inaga tene ona korwo twakirwina guo tondu wa gukorwo twina turi ciana ai ati ni kaba wana ke unjure no ndurie kirigiriro ni kaba uthuri unjure unjure kava uthuri unjure na ndurie kirigiriro kava uiretu unjure unjure kava uiretu unjure na ndurie kirigiriro kaba irio icio ikure no turie kiheo kaba ma kaba mi kaba pio maudu macio makure tona ma tuhu wa tuhu maudu macio marakugucireria umeke megukuragira kiheo ukura na ndukuoneka ringi nitora Jehova Ngai rogocwo na okorwo ni uraigua tukinyite makinya mangituma kiheo giaku githie ndaguthaitha thiini wa mwathani coka ihinda ritanathira tondu Ngai ni watha nyingi ona riu Jehova Ngai tha ciake no nyingi ona riu tuikaire uguo tha cia Ngai no njigu eteririo coke coka riu mwana wakwa ingwiyukia nguthambie maitho icoka riu mwana wakwa coka riu mwana wakwa coka riu mwana wakwa ingwiyukia nguthambie maitho icoka riu mwana wakwa coka tondu Jehova ni agwetereire tha ciake ona riu no njigu menyerera kiheo kiu Ngai witu akuhete ni kia goro okorwo wi muhunjia tiga gwitukania ona okorwo kanitha waku nduri na andu tiga gwitukania ona okorwo ni unathinika muno uria ugwika tiga wira ucio ni wa Ngai na niegwitemera njira tondu Jehova ni mwihokeku na andu uria twonete mena mathina maingi ni aini nyi ndiraigirira ini tondu nani ndi muini no ni ndi kundu itatonyaga na ni kuri cikaro itaikaraga kuma rira ndemenyire kiria nguite ni ndimenyagirira muno mithire-ini yakwa ni ndigitagira muno mithire-ini yakwa tariu ni nditonyaga kirabu na ndiaga guthie kirabu nigetha ndikanywe njohi no njagaga gutonya kirabu tondu ni menyagirira kiheo kiria mwathani akirite thiini wakwa na still ni menyagirira uira wa uhoro uria njaragia uhoro waguo tondu ngenda handu hangikinya uira uria njaragia uhoro waguo uhoro uria heanaga wa muoyo ugacamba niki tondu uria ugatuma acambithio ni andu ndakoherwo ori kana ri ni ndimenyagirira muno ciugo-ini icio uria ugatuma acambithio ni andu ndakoherwo ori kana ri riu ni ndingigitikira gucambithia Ngai ndingigitikira ni gugekirwo ihiga ria githii ngingo ni undu wa urimu wakwa abana hindi imwe he twikuria mombatha he mukuri ni wathire kirabu
na mukuri nucio eki etitwo ni muratawe na magithie magikara the kuria sina tabu akiheo sodaga ya koko na akiwaranywa Guinness riu thino ria wagiire he mundu wagerire hau eja akimuona na kiremba okay ni ugukijira wendo gwito ya no utonye tondu ndukini na ruri gutire mundu gukumenya ye no ni atiriri onokoro gutire mundu gukumenya ri menya ni urehia tondu we athiriti kana athirito yaku ti andu akirabu onokoro ti johi uranywa we na wiroku wite na wirocio ni wina bata muno tondu ni kuri kundu ugekora urugamite wiragi andu Jesu ni ahonokanagia na he mundu wakwonire hindi yo gwa ndu mundu kuwe le mundu ucio rire onire muthuri ucio mukurino akihurira pastor thimu kimwira ya pastor muthuri waku akanitha ikaire kirabu handu hana na mena ngania nena mucuba le uri pastor hindi yahurirwo thimu ri akiugira ndeto ici ri ndigukenda gukerwo na kengithie ndikeyonere pastor akioya nduthi akurukurukurukuru agikinya agithaingirite pa akorire mukuri nucio anyitite cuba ya soda ya Coca-Cola no uria onire fiyo yari joy na tugia miwithirie ndiari joy na hurire thimu nathie pastor agiuka akiruta mundu wake akimwira nowahitia muno tonini thimu ndahurirwo na ndero ni kunyuranywa akimwira pastor ni soda ndiranywa pastor akimuria ukuregete kugura soda kinyuire haria niki guko tigwa thiriti yakurinu kana guko tigwa thiriti ya honoki wendo bati gukoro ikarite thi guko tondu uya waku ni uguthuka nundu cio ni ri kwima undu itekaga na ndiagaga gwika nigetha ati tondu no ndimeke kana hii tondu guria ndiretigira kumeka abana ni ona ingiki undu ramu ni ajo hindi nginywa tondu ndire ndanywa no ni atiriri ni ndi na uira nguwite wakwira andu Jesu ni ahonokanagia na makamenya ati Jesu uria uhonokanagia uhoro wa uhonokio ndwendaga itheru arogo cio mwathani riu ni ndakimenya uguo ri nindigituiragia mithiri-ini iria thiaga nayo ndaigua ndeto ni ciakiranga tiga tondu ni itiranjaka na itirandeithia na itirandehera uguni oro wothe na ikuruta kiria kiri thiini wakwa muthungu igire atiriri if you can't fight them then you join them arogo cio mwathani ni ndu cio arata a mwathani ciugo cia muthenya wa umuthi ni huthu muno noguo niguo mwathani arenda tumenye andu aria othe mahetwo iheo ni ngai cia kumutungatira iheo icio muheo mutungatire ngai tigai maundu maingi tigai sarakasi tigai gutuoni ati kwa ngai gutire no tonga ungimuhuna inyu nigetha mutungatire ngai kuo acheni mambo zenu acheni mambo zenu tigai sarakasi o mwina cio mwitigire ngai uria wamuheire iheo icio unless ukorwo uria watari ukiambiriria ni uria genyukite riu no tugikuigue ukorwo roho uria wari naguo ukiambiriria wa gutungata ngai wa ngai akwambararia na gukinya handu heho ukimumenyera riu ugitukana riu hindi no tukwerewe lakini kama hujafika hapo wacheni mambo zenu okorwo ni ngai muratungata tungatai ngai na okorwo ni mwena uria ungi mutungatei mandiko moigaga atiriri ni kuhiuha kana uhore lakini wezitaganiria ni okorwo ni kuhiuha uhiuhe na okorwo ni gukihora ukihore tukimenya Joeli ni ahorire lakini si kuhiuha na kuhora no Mungu hapendi kuchanganywa Jehova ndendaga changanya iria tukoragwo twinacio ni undu ucio mutumia wa Manoa ni akimenyerire ciugo icio erirwo ni muraika wa Jehova tondu kindu kia mbere aturite thata na ni eriragiria akorwo ni wakue mwana riu Jehova akiona wega kiheo kiria kingirehe uhonokanio no gikuirwo ni thiini wake to uria Jehova onete ati we kiheo kiu akwihokeire ni gikuhota kuhonokia bururi ni gikuhota kuhonokia famili yanyu na kihonokie miturire ya andu aingi ni tondu hindi ria waina rwimbo rwina ciugo cia ngai rwa turathima ni kuri mundu uri hatura ari hatikaini wagitukana niki na maundu mathi bwana asifiwe sana ni undu ucio rekei tumenyerere iheo iria ngai witu atuhete na tumenyerere muno tutikaneke maundu maria mangituma iheo ciitu ikue Jehova ngai aramurathima
na ngai witå amåikarie nä tå kågomana hä ndä ä yo ä ngä ngai witå atå he kanya å ngä enda kå nä support thä inä wa ministry ä no niä ndirenda mbeca no å ndå å rä a å ngä ka no gå cia ciugo cia ngai no kå nä subscribe ra o guo tu waigua gä thomo nä gä a kå rathima kana waigua kä hunjio no gä kinyä re må ndå å ngä arathimwo nä kä o må tå mä re mtumie ona wenda gwikira gwakwikira ni ndire na copyright ro yothe uyu ni uhoro wa ngai ndirari na ti wakwa ungiwa ni ukoya kihujio kiu wikire woruini yaku kana wikire page ni yaku ya YouTube kana Facebook wechukua weke mimi ni nahubiri injili ya Kristo ndire na copyright ro yothe ni ciugo cia ngai ci ndirari na ti ciakwa ici ni ciugo cia ngai iyo niyo njira ya ungihota kuni support nayo nigetha hote gukinyira andu aingi kuringana uria mwathani arenda njetagwo må hunjia Joeli na ndä mwega na nä njå ä Jesu nä ahonokagia athuri na akamatåria Mwathani arokå rathima akwende agå ikarie na agwä ke wega rä u nginya tene na tene. Amen. Amen.